Githomo kia mbere. Guthoma kuma marũa ma Paulo kũrĩ Agalatia 3 kamuhari ka 22 nginya ka 29. Niĩ ngũgũthomera njĩta karũngo wa thang'wa. No maandĩko moigaga atĩrĩ, andũ othe me rungu rwa hinya wa mehia, nĩ ũndũ ũcio igai rĩrĩa rĩranĩirwo na ũndũ wa gwĩtĩkia Jesũ Kristo rĩheagwo arĩa metĩkagia. Mbere ya wĩtĩkio gũka-rĩ, watho nĩguo watuohete ta mĩgwate kinya rĩrĩa wĩtĩkio waguũririo. Koguo watho warĩ wa gũtũrũgamĩrĩra kinya Kristo oke, nĩguo tũiguithanio na Ngai na ũndũ wa gwĩtĩkia. Rĩu tondũ hĩndĩ ya wĩtĩkio nĩ nginyu-rĩ, watho ndũngĩgĩcoka gũtũrũgamĩrĩra rĩngĩ. Inyuothe mũrĩ ciana cia Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesũ, inyuĩ-rĩ, nĩ mwabatithirio thĩinĩ wa Kristo, na rĩu mwĩhumbĩte Kristo we mwene. Nĩ ũndũ ũcio, hatikĩrĩ ũtiganu wa Mũyahudi na Mũrũrĩrĩ, ngombo na mũndũ ũtarĩ ngombo, ona mũndũ mũrũme na mũtumia. Inyuothe mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Angĩkorwo mũrĩ a Kristo-rĩ, mũkĩrĩ a mbeũ ya Ibrahimu, na nĩ mũkagaya igai rĩrĩa Ngai eranĩire. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Kĩrĩkanĩro gĩake egũtũũra akĩririkaine kinya tene. Kĩrĩkanĩro gĩake egũtũũra akĩririkaine kinya tene. Inĩrai Mwathani na mũmũkumie na nyĩmbo, mũheane ũhoro wa maũndũ ma magegania marĩa aneka. Mwĩrahei nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩu rĩake rĩamũre, arĩa marongoretie Mwathani ngoro ciao ta nĩ ikene. Icokia. Kĩrĩkanĩro gĩake egũtũũra akĩririkaine kinya tene. Rongoragiai Mwathani o gwata hinya wake, kĩmathagei ũthingu wake o gwata hĩndĩ ciothe. Ririkanagai maũndũ ma magegania marĩa aneka, mũririkane morirũ make, ona matuĩro marĩa me kanua gake. Icokia. Kĩrĩkanĩro gĩake egũtũũra akĩririkaine kinya tene. Inyuĩ mbeũ ya Ibrahimu ndungata yake, o inyuĩ ciana cia Jakubu athuurwo ake. We Mwathani nĩ Ngai witũ, matuĩro make makinyaga gũkũ thĩ guothe. Icokia. Kĩrĩkanĩro gĩake egũtũũra akĩririkaine kinya tene. Rwĩmbo rwa Injili. Mwathani ekuuga ũũ, mũndũ akorwo nĩ anyenda, arĩmenyagĩrĩra uge wakwa, nake awa nĩ arĩmwendaga, na nĩ tũrĩũka kũrĩ we. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 11:27 nginya 28. Hĩndĩ ĩyo Yesu aragia, mũtumia ũmwe gatagatĩ-inĩ ka andũ akiuga atĩrĩ, kũrathimwo nĩ mũtumia ũrĩa wagũciarire na agĩkũrera. No Yesu akiuga atĩrĩ, kũrathimwo makĩria nĩ andũ arĩa maiguaga kiugo kĩa Ngai na magagĩathĩkĩra. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Wĩtĩkia nĩ ũtuohithanagia ithuothe tũgatuĩka kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa Yesu Kristo. Na ũndũ wa bata mũno Yesu atũrutire nĩ gwathĩkĩra Ngai, gwathĩkĩra na kũhingia kiugo gĩake. Na nĩtũĩ atĩ Bikira Maria nĩ mũhiano mwega wa kũigua kiugo kĩa Ngai na gũgĩathĩkĩra, rĩrĩa oigire atĩ, niĩ ndĩ ndungata ya Mwathani, nĩ njĩkwo o ta ũrĩa woiga. Na rĩrĩ nĩrĩo rĩĩtana ritũ, wathĩki na wĩhokeku kũrĩ Ngai. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo.
ma o muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o muthenya o kĩroko rũcinĩ tene no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.